Kiaria ciĩgiĩ mũhuhu wa kũregera kwa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa augĩte matirate kĩoneki kĩao kuona muoroto wao nĩ kweheria thirikari ya Kenya Kwanza. Ũrũmwe wĩbo na nĩ wĩra ũrathi na mbere, work in progress. Tuthiĩte na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ na mũrango nĩ mũbingũre ona andũ arĩa angĩ moke tũnyitane. Wĩra ũyũ wa kũthengia thirikari ĩno ya kũbinyĩrĩria andũ a Kenya ũtĩngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe. Ona twaceranirie nĩ kũmenya ũguo. Kwoguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩirie tũthiĩ na mbere na kũgacĩria ũrũmwe witũ. Na thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta kwĩyumĩria ica ikuhĩ na kwĩranĩra kũriũkia kĩama kĩa Jubilee, Karũa augĩte atĩ mũng'ethanĩro ndũrabatara itemi rĩake na mabatiĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana. Ibinda rĩake nĩ rĩathirire na araruta rĩu wĩra wa international statesman. Kwoguo gũkorwo kĩama-inĩ gĩake tũtoĩ kana karebarĩria kuma kana karebarĩria kũritaya, nĩ tũtige kũmũigagĩrĩra mĩrigo. Wĩra wake nĩ arutire no gĩka atĩa no kĩthira, tuoe ibarĩ citũ twĩtware. Na kuona mũrurumo ũrĩa ũkĩte wa andũ ethĩ ti wa kuoyo na ũhũthũ, mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩa PLP augĩte matingĩhotana gĩthurano angĩkorwo rika rĩa mbeũ njĩthĩ matikũnyitanĩra nao na kũgĩa na mweke wa gũkagayana thirikari ĩrĩa ĩgoka. Mũkĩrĩtie mũgokeria Tanzania, mũgokeria Uganda, mũgokeria mabũrũri ma thĩ ciothe ona ma kũraya. Rekei tũthiĩ na mbere na ũrũmwe ũcio, ũcanjamũku ũcio wanyu wa kũruta wĩra ũgacĩre, mũtũteithĩrĩrie. Twĩ opposition nĩ tũrareta ũrũmwe, no nĩ inyuĩ mũgatũteithia gũthura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire Kenya, kuona wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na kuona nũ ndereba mwega wa ngari ĩno ĩretwa Kenya. Nĩguo rũciũ mũndũ ũrugĩte pilau wega ndakanengerwo tereba na wĩra wake nĩ wa chef. Karũa augĩte ũrũmwe wao nĩguo ũkamahe mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa president makĩria kũnyitithania mũingĩ wa gĩcigo kĩa kĩrĩma kĩrĩa rĩu kĩramererio mata na njĩra nene. Mathiga me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomongana, gũtĩrĩaga tũndũ aba na barĩa, ona korwo twĩ thirikari-inĩ gũtĩngĩaga, ona mĩciĩ gwitũ gũtĩagaga. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ tũgĩe na njĩra ya kũnina maũndũ macio rĩrĩa moneka, na ngwĩciria tũrutĩte wĩra wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.